ceceni ya Inooro TV. Ajaiha ukagea na kihonia nona thina kihonia gya thina giko kiri utonga. Good morning Njoroge. Good morning Kamau. Gutire na ururo cine tuyonea aya tuyonea na ni andu turahe uhoro na muthe ni Friday mundu agakirigwo ni muthenya uriku uyu Friday mweri 25 mweri wa 11 mwaka ni wa 2022 tukauga Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega githicenjagia. God is good all the time and all the time. God is good. Na waikuruka kuria gicwaine wajio haria by the way coast yajetia gucena waituka haria waituka ikamba-ini ri makueni ri wajia kuheo no wajagia kuona no wajia gukinya andu ya uigua ru murao ni wetia ni muikuruko guikuruka wakinya ri kuma ukamera. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema iwe asubuhi iwe mchana iwe jioni iwe hata usiku wa manane Mungu huwa mwema. Na gakwira atiriri Kamau ithio ni tucenjagia niguo tuhe ciugo cia gutumiriria muthenya wa kana cia gutuhe mwihoko muthenya wa muthe ni president wa tene wa bururi wa Liberia. President wa Liberia etagwo Sir Ellen Johnson Sirleaf. Aigire, if your dreams do not scare you, they are not big enough. Ate angekoro iroto ciaku tira kuhahura ti nene. Gatheti no ya business daily kuringana na ake kiroto ni gibatie gukuhahura aiko kiroto kiria wina kio iroto iria wina cio itira kumakia nduraigua gitigira ndurayuria ciuria nduri na nganja tu ni turoto tunini. Andikite gatheti reke tumuone gatheti no ya business daily. Akaga, if your dreams tondu Kamau agikoro ni wiriagiria kinduri na nikio urotaga ri kige uko gikinene koguo giko gitira kumakia nginya ukamakio ni iroto ciaku na maundu maria wiriragiria ri then gitire nake tikire ne kuigana neguo sawa thank you. Reke turore gatheti cingi ni wega muno ndona ciugo icio ciandikitwo ni kana gatheti ya business daily muthenya wa umuthi. Ni wega muno reke tuthie gatheti-ini ingi na tuguthie gatheti-ini tuonere ciikiriirwo. Gatheti ya Standard iratwira atiriri umuthi gatheti ya muthi no arikana wiki no nturete Moses Kuria kiritwo gatheti-ini umuthi mundu rakiritwo gatheti-ini ni Raila Odinga. Gatheti cieri gatheti cieri ya Daily Nation irekirwo ho makandika Raila Conard mundu mutindekererie egakona-ini tondu araumwo thutha ni mathina thutha wa maria mangi gwake maundu maroka back to back. Mutongoria uyu wa ngwataniro ya Azimio kuratuika ndangikara thi oro uguo erorere no nginya angika kaundu na nikio umuthi ari na mucemani wa governors aria mathurirwo rungu rwa ngwataniro ya Azimio tondu nitiguite governors amwe makenjia kuga atiriri one ya Azimio no mekurutithania wira na President William Ruto tondu Njoroge uga ukiruta wira na thirikari ri no ria wigite-ini ri gwaku gwa maendeleo ri riu ni undu ucio ri wakuona ati ta kuria gicuini Governor Mung'aro na Governor Abdul Somad ni maraugire ni mekuruta wira na President Ruto ri Raila no nginya gite andu akia mori atiriri ona mukirutaga wira na President ri mukuruta wira atia. Haya na kuo mwena wa kiria ruguru rwa bururi ni kuo Western ona kuo Raila ni aroreketa andu aria block ekoro na 2,200,000 ni arorekete giura risk of losing the 2.2 million Western block vote block. Kalonzo na Oparanya ni mara pressure nigetha Raila ma support 2027. Haya udonge ni ati Uhuru na akireta ki Uhuru dararia ni akirire kuria kwa Azimio na Jubilee yake ri irapanga nayo uria ikuma Azimio riu ucio no ndungi uratanga Raila Odinga hari na andu aya ana cherera metago cherera 4 na niyo cherera Nyang'aya Masiti na Wanderi aria cira oranjiririe muthenya wa ira no nginya Azimio gicirie kana Raila ciri uri angihonokia andu aya na nikio reugira mauga ati thitango cia andu aya ni cia kiuteti. Undu rero kwa kaingirio gatheti-ini ya The Standard
Raila akira President William Ruto muthenya wa ira iguru rigi andu aya ana commissioners ati Ruto ndugutucokia kuria tuoimire. Niguo President William Ruto ndagucokia Kenya na a Kenya kuria tuoimire hindi ya wathani wa koigi uterwo. Raila araririo guo ugituika atiriri commissioners aya ana IBC ri ni persecution emoimete thutha ni kunyarirwo maranyarirwo ni thirikari riu ringana na Raila Odinga na Raila akoiga atiriri akenya mangikara thi merorere andu aya ana makinyarirwo mugukorwo na njira nguhi ta mwane ana bururi wanyu o moko-ini makoigi uterwo aucokie na thutha. It's all systems go as 3.3 million prepare to sit national exams. Ciana cito cia kirathi gia gatandatu nio grade 6 cia kirathi gia kanana nikio class 8 na kana standard 8 na form 4 ni mareharia gweka igerio kuma kiumia giukite na ciana milioni 3 ni ciana nyingi muno Kamau tukamendera uhotani hindi na mareka igeranio na wali kan tukimera hindi wengi utiguo mwisho wa uturo no mwanjiririo wa uturo onge koguo mundu athikarire kigerio na one kigerio kitario kiria ana ikarira tondu kuma maisha mothe makome igerio neguo I think every day is an exam neguo atoguo oiga o muthenya ni kigeranio tari ona mundu tuokirari tokamba kugerio it's a new day you don't know about it so you attempt it uguo tuoka na njira tutakomenya kana tugukohokerwo ni mitiri akiro kageranio kage twahituka na twakinya guku haya undu cio kiwikirigo ngatheti-ini ciri ni ati kiumia giki ni gukona thiko 16 ciegie uhoro wa kurwa na haro cia gender violence to GBV gaheha cia mucie na nito ngatheti ya Daily Nation iratutariria imwe cia njira iria tungihurana na njira yo kana tugegeria ko sensitize kana guthomithia andu uhoro wa kuhurana na gaheha icio cia kiwendo kana cia kimucie tondu nicingihite muno. Aya thank you ni etu na muthuri etagwo Mwangi wa Evergreen tukori horo wa wonjoria na kwiheana na uheani kana wathukuma ri ciothe ni ciaku ni wega ugayane na ari angi iyo ni nderetire tukorwo twi nayo na mundu gwetwo Mwangi wa Evergreen na MCA Mheshimiwa Cecilia wa Maitha ni arera ciana ciothe iria kakegeranio kuria Gatuanyaga ward Kiambu County magĩa na hotani na mahinda mega magika igeranio ciao. Muthende na aini eri ntuge atatu tondu ndina muini wetagwo Mwangi John wa kuria Gathaithi AIPCA ni ukatwire ena rwimbo araruguria rweru ni ukatwinire na atwe na gitutire igongona ya kuruguria rwimbo ru thutha cio tuko na mundu wetagwo Miracle Bebe mena Karo Katru mutumia wake na mekorwo magitwinira acio ni ndumendetwo muno Miracle Bebe na Karo Katru ni tukuigwa wendo wa Mathare na ingi nyingi na nginya Njohi heru bainagira rwitagwo Njohi nacio ni guko Kamau koguo ni mekorwo tugioka nao nigetha matukungwire kana tuko tugikungwira iheo cia aini acio muthenya wa umuthi korwo na kiuria kana woni kana na ndumiriri ya wendi mwe kuri aini acio ndakwira na baita SMS ni 2288 na kengwire Njoroge thina ni mwarimu na kihonia gia thina ni kiotonga na nduri meri thina nduri meri na kihonia gia thina niguo utonga mundu muhutu ndamwenderia irio ngona ki ya kuria ona yoko na bia hapo ngona bia uguo tetha thina uria ndinaguo usolve one mbeca na nie ndaikikaranga kuringana maita matatuko tira tuninjikarite thina ri utonga uria munene muno Kamau ni thayo wa ngoro na gukorwo utari na gukorwo ina ugima mwega wa mwiri niguo na kaingi thayo cio wa ngoro umanaga na gukorwo ati nduraturwo ni handu tondu gutikiri kwita wina bia muhuko kana wina bia no komete thibitari na itingi guteithia niguo ona Kenya bado ciekera mungu Ndega muno ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ thini wa mohoro ma kana thini wa tabarĩra ya Inoro Rucina kana kaida guthomera mohoro maitu na njira nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Commissioner Obanire a commission ya ithurano na mĩhaka maugĩte atĩ nĩ megũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia cikaro cia macira mana ma kwenda mahagũrwo iria itwarithĩtio kana itwarĩtwo mbere-inĩ ya kamĩtĩ ya mbunge ya watho. Cikaro-inĩ iria ciamũkĩrĩtwo nĩ wakiri a commissioner aya na amemba kamĩtĩ ĩno kuma mwena wa arĩa anini Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene
Masina Francis Waderi maugite ati bunge ya bururi kuhitukira kamiti ya watho ndiri no hoti wa guthikiriria macira macio. Mwandiki wa mohoro gwitwa Irwa Nyambura no wali no horo cio makiria. Utongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ukinyite cikaro-inĩ cia kamĩtĩ ya mbunge ya watho ikiambĩrĩria gũthikĩrĩria macira mana mothe makĩenda commissioner ombanĩre a IEBC arĩa nĩ Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit na Francis Waderi marutururwo ofici-inĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa atemania a macira maya maroiga nĩ igeria rĩa gũthararia mũtaratara mũgima wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. All the petitions and the allegations before this house are not supported by any evidence. And if there was any evidence, and in line with Article 35, then this house is mandated to call upon the evidence to be supplied by the petitioners. These petitions are four. Our client is supposed to have been given at least 14 days for each petition. Cumulatively, that should be 56 days. That has been waived purely because our client, who is the vice chair, is supposed to be handed over power after the retirement by the current commissioner, the chairman of the commission. Ona kuri oguo mwatuka wa mirugamo ngurani egie moimirira ma githurano kia giturwo gia president ni undu umirite gatagati-ini ka amemba a kamiti ino na kwa ihinda nginya ni wagagitie cikaro ici. The other day when I was in the committee, we did not agree on this timetable, but you use some words. Somebody who's like me, who's not a lawyer, will not understand. Juriscatus, those things I have to go and consult. Thank you. I have to go and consult my lawyer chair. We as the members of committee must agree. We had talked and we had agreed on whatever we have on the floor. But again, at the same time, we must also agree that the chair should also guide. If the chair does not guide the process, then we risk being disorganized and being disorderly. Ona thutha wa amemba guikiria kugeria gutemera njira mubango uyu gutire wiguithanio kinyaneirio undu uria ucungiririe wa kiria commissioner yana na amemba kamite kuma mwena wa aria nini maumururuke ona gutuika cikaro no cithiete na mbere cire na amemba tandatu. We cannot participate in a kangaroo proceeding. We cannot. I'm sorry, This is an affront to the constitution. And you can go and address the press out there. No, we cannot allow this to happen. Order, chair. We cannot allow this to happen. Getagati ga thitango iria commissioner yana matemaneirio ni kwagarara mihitwa ya utungata wao kugeria guthoga githurano kuhuthira ofici oru kugwa kigeranio kia rungaro wa mitugo ya utungata wa muingi na kugonderera wira-ini wao. I want that particular thing, particular display of violation of the constitution that and each particular commissioner committed. They gave different opinions of the results which brought a lot of danger to the citizenry of Kenya by saying they do not agree to the results are declared by an authorized officer who was gazetted in the name of Wafula Chebukati. The conduct of these four commissioners set into play permutations that then were established as the basis of the petition and the contested presidential elections. Kuringana na watho kamiti ino igiona commissioner aya na mahitia na matua mayo makindirwo ni mbunge, president agirirwo guthondeka kamiti ya kumathuthuria na itua riayo nirio president agirirwo kuiyukia. No riri commissioner atatu aria matigarite merekeire kurikia itina riao, ataramu a watho maroiga ati IEBC yerekeire kugumirwo ni githingithia kiria kingithararia uhoti wa utungata wayo makiria riri yerekeire gutabania ithurano nini na guthurima weru mihaka ya icigo itiganite. Kamiti ya bunge igie watho ikinyitirira ati ino hoti wa gutabania cikaro cia guthikiriria cira wa kuruturura ofici-ini commissioner na aregani a commission ya ithurano na mihaka riu yatigia macira mangi meri ma muthenya wa Juma mbere ya yetereire kuona kana commission acio ni makeyumiria gwetetera kiumia twerekeire. Ngiribotera Inoro TV kuma cikaro-ini cia bunge kaunti-ini ya Nairobi.
Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura. Ngwatanĩro ya Azimio nĩ nyũrũrĩtie ikinya rĩa gũthũrimwo kwa makomishona ana IEBC. Atongoria makiuga atĩ ikinya rĩu no mahahũra na rĩrahũthĩrwo nĩ kĩũteti. Mũtongoria wa ngwatanĩro ĩyo Raila Odinga orĩtie makomishona acio matigekinye mbere ya kamĩtĩ ĩyo gũcokia ciũria. Kuona atĩ marahũthĩrwo kĩũteti na atĩ thirikari ĩrenda kweheria Juliana Cherera tondũ nĩwe ũbatie gũkoerera ũtongoria wa IEBC thutha wa Wafula Chebukati kũrĩkia ihinda rĩake rĩa ũtungata. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wanjikũ wa Kimani. Rĩrĩ ndereti ya gũthikĩrĩria kũhagũrwo kwa makomishona na IEBC rathi na mbere, ngwatanĩro ya Azimio One Kenya nĩ nyũrũrĩtie cikaro icio ikiuga irahũthĩrwo nĩ thirikari kĩũteti. This kind of impunity, selective injustice and capture of institutions will have grave consequences. We are here to sound a warning. No one should lie to this regime that we will sit back and watch a return of the Nyayo regime by another name. Rĩu Raila aroria Cherera, Nyang'aya, Masiti na Wanderi magomere cikaro icio irĩ ng'athĩirio nĩ mawokiri mao mathainĩ ma mĩaraho na gũtiganĩria kamĩtĩ ya watho ĩrĩa ĩratereba mĩhang'o ĩyo. We sat there to observe the goings on of this JLAC committee, and it's very sad. When we left, they retreated to go and decide whether they're jurisdiction or not. You see people following a script. In any case, the conduct of the commission was part of the election petition. None of the commissioners was found to have committed any offense. JLAC lacks the jurisdiction to call those commissioners there to investigate them because it is not the proper forum for that particular purpose. Secondly, that the allegations that are made against them cannot be interrogated because they are based on an affidavit that was sworn by Mr. Chebukati. Azimio irauga thirikari ĩrĩ na muoroto wa gũtereba commission ya IEBC tondũ ihinda rĩa mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati rĩgathira kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte, na Juliana Cherera ũrĩa nĩ ũmwe ũrendekithio kweherio nĩwe ũbatie gũcoka gĩturwa-inĩ kĩu gĩa Chebukati. Chebukati's term ends in January, and instead of forming a panel, William Ruto is busy trying to have the act amended so that he can have a selection panel that will create a commission after his own heart. The commission is for all Kenyans, not for one person. He must be compelled to move to appoint a selection panel. And Chebukati, Gulie, and Molu should already be on leave, on terminal leave. The Musketeers, that is Chebukati, Molu, and Gulie, have sworn not to hand over to Mr. Cherera and her team. That is why there is a rush on the 4 commissioners. President William Ruto oretio atie gatiba na atige wathani wa kumwenderera kuringana na ũrĩa onekete agĩka mogarũrũku honge-inĩ itiganĩte cia ũtungata wa mũingĩ. The judiciary was the first to willingly give in to Ruto. A struggle is underway at the IEBC, pitting Chebukati and his team, who have surrendered to UDA, against those who want to ensure integrity of the institution. The capture is now being extended to our 2 houses of parliament. Ndereti ya kwendekithia kuhagũra Cherera, Nyang'aya, Masita na Wanderi mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ ũndũ Raila Odinga na timu yake ũnyũrũrĩtie ikiuga ũyũ nĩ mũbango ũrathaganio wa IEBC gũkanenderera mwena ũmwe gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inoro TV kuma Upper Hill, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Nega mũno Wanjikũ wa Kimani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte mawoni ma mũingĩ magĩrĩire kwamba kũnganio kana magĩrĩire kwamba kũnganio mbere ya thirikari ĩtuĩte itua rĩa kũrehe irio cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtana rĩa Kalonzo rĩũkĩte rĩrĩ kũrĩ na ndereti hiyo igũrũ ya irio cia GMO
makiuga ati ni iguteithia bururi kuhura na ng'aragu na angĩ makiuga ati gukorwo ari ugwati kuri ugima wa mwiri wa muingi. Wa President William Ruto kuga thirikari iri na itanya ria kurehe irio cia GMO bururi-ini thutha wa kugĩa na gĩikaro na ndundu ya maminista, ateti, atongoria kanitha, ataramu na nginya muingi magayukanĩte maita merĩ. Mwaka wa 2012 hĩndĩ ya wathani wa President Kibaki nĩrĩo thirikari yagiririe irio cia GMO kurehwo bururi-ini kumana na ũhotekeku wa kũhukia mbegũ na maciaro ma kĩndũire bururi-ini. Muthikabu munene wa Diocese ya Nyeri Anthony Muheria nĩ oritie thirikari ikinyukie kahora na kuhe andũ makiria mĩeke ya kũruta mawoni mao ikinya rĩrĩa rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka. GMO without any public participation, and here I want to thank the Catholic Church for beginning to show leadership. We're not going to kill our people through GMO. Rĩrĩa thirikari yagiririe irio cia GMO kurehwo bururi-ini mwaka wa 2012 kwarĩ na ndereti hiũ o ta ĩrĩa rĩkuo, ũhoro ũcio ũkĩarĩrĩrio cikaro-inĩ cia bunge na nginya nja ya bunge. And I think as Kenyans we are very good at forgetting things very fast, but how do we forget about that which is going to kill us with cancer? Ugonjwa saratani. Irio cia GMO nĩ irio ithondeketwo na njĩra ya gũtukania genes cia mũmera ũmwe na ũrĩa ũngĩ kana genes cia tũtambi nĩguo mũmera ũcio ũhote gwĩtiria riũa, kũhũthĩra maĩ manini, gũkorwo na maciaro makĩria kana gũkũra na ihenya gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Ona thĩinĩ wa thĩ, ũhoro ũyũ nĩ mũgayũkanu, mabũrũri mamwe ta Amerika, Brazil na Argentina gatagatĩ ka mangĩ magĩcihũthĩra, rĩrĩ namo mabũrũri mangĩ ta Faranja, Jeremani, Hungary gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ magĩcigiria mabũrũri-inĩ mao. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nwega muno Mũriũki wa Mũcoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na ndĩrenda twambe tũikĩrie tũgĩcokereria Harũni agũtũtarĩria thitima ũrĩa kũrarĩ na thĩna wa thitima mũthenya wa ira guothe bũrũri-inĩ na nĩkĩ kĩrarĩaga kĩngĩ. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Christmas ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turago tugona discounts project cito nĩcio Precious Gardens Malindi ĩrĩa nĩ ndagĩka 45 kuma Malindi town na 2.5 kilometers kuma Marereni town. Turigicĩirio nĩ iganda cia Shubeta Cancelled 50 by 100 nĩ ciringi 1,100, Wataika nĩ ciringi 1,180 na booking fee nĩ ciringi 25. Site visit Malindi nĩ tarĩki 9 December. Oho tuina Matu Shani Gardens broti cia 50 by 100 ndagĩka 15 kuma Matu town. Cash price nĩ ciringi 210. Installment shiringi 230 kareha deposit ya shiringi 50, balance ukarekena meri 6 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Thimũ nĩ 0718004455. Wabici Ruiru Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Nĩ tũmũrĩke marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Direct cia utongoria. President era as a president but not as a politician. Amwe no mambĩrĩirie campaign o twathurwo ũguo. Ũteti. Atongoria atumia mekuo. Koguo tũgĩthiĩ haha mbere. Tũthiĩ na ariũ na arĩ. Watho wa bũrũri. Kũrĩa gũtarĩ kĩoneki kĩonagwo. Andũ nĩ gũtua matuake mĩkwa. Food prices citingĩrũĩrwo Twitter kana Facebook. Reke andũ arĩa mũthurĩte marute wĩra ũrĩa mabatiĩ kũruta. Mĩciĩ itũ. Mũndũ wothe anakunywo. Ona nĩ ngunyaga wakwa. Kaba ũrwo nĩ toro rũcinĩ. No make sure mwana waku nĩ wamũkĩria bara.
ũgima wa mwĩrĩ. This day and age, we mutumia ũraheirwo mwana mũciĩ. Ũndũire witũ. Ũndũire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire, ũndũire ndauga ndũcenjagia. Nĩ ithuĩ kĩmũrĩ kĩa rũrĩrĩ. Nyitanĩra na Michael Njenga na Derito Waihũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Hota kunyita nda ni ta kiheo tondu mundu no ikare tugaga chance ya kunyita nda mweri umwe ni icunjĩ 3 harĩ 10 30%. Koguo tugaga mundu ni infertile kana mena infertility aikwa ni makoretwo makigeria kugia mwana ta mieri 12 matekunyita nda. Fareno urona haha niyo irekirwo rami thirikari niyo etagwo na Nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Thitima nĩ cirambĩrĩirie gũcokereria matũũra-inĩ mathimwe gũgĩkinya ũtukũ wa hwaĩ na mamwe ma gatagatĩ ka bũrũri na Nairobi thutha wa kũra kwa ihinda rĩa mathaa merĩ guothe bũrũri-inĩ. Kambuni ya Kenya Power ikiuga atĩ mũtambo ũrĩa ũrathũkĩte nĩ ceceni-inĩ ya thitima ya Isinya Kajiado na nĩ ũraturagwo nĩ ataaramu a rũhonge rwa ũtambia wa thitima KETRACO. Kenya Power igati ataramu ayo nao ni marahanyukire gucokia thitima matũũra-inĩ macio na mangĩ ma bũrũri kũrĩa mataracokete gũgĩkinyeria ũtukũ wa hwaĩ. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Harun Njoroge wa Maina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ndũmĩrĩri-inĩ ya ica ikuhĩ ya kambuni ya Kenya Power, hinya wa thitima nĩ wanjĩrĩirie gũcokereria matũũra-inĩ mamwe ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, kaunti ya Nairobi, Rift Valley ya gatagatĩ na ya rũgongo, Nyanza ya mũhuro na ithũĩro rĩa bũrũri. Kambuni ĩno yugĩte mũtambo ũrĩa ũkũgwĩte na gũcũngĩrĩria thitima guothe bũrũri-inĩ mũtambo-inĩ wa ceceni nini ya thitima ya Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado na nĩ ũrathondekwo nĩ mainjinia a rũhonge rwa ũtambia wa thitima KETRACO. Nao a Kenya Power marahanyũkania na gũcokia thitima matũũra-inĩ macio mangĩ ma bũrũri kuma o thaa 9 mĩaraho aramithi nĩguo mũrĩngĩti wa nduma wanjĩrĩirie kũhumbĩra bũrũri thutha wa thitima kũra guothe bũrũri-inĩ. Kambuni ya thitima Kenya Power irekereirie ndũmĩrĩri mathaa-inĩ ma thaa 9 na ndagĩka 25 ikiuga ũhoti wayo wa gũtambĩria bũrũri hinya wa thitima nĩ ũthararĩtio nĩ gũthũka kwa mũtambo. Gũkinyĩria rĩu gũtimenyekete nĩkĩ gĩthire na mbere mũtambo-inĩ ũcio, ataaramu a ũtambia wa thitima makiuga kũrĩ na ũhotekeku mĩtambo ya thitima ĩrĩa ĩciarithagio nĩ maĩ nĩyo ĩhutanirie na mĩtambo ya thitima ĩrĩa ĩciarithanagio na ndogo mwena wa Naivasha, na ũguo ũtambia wa thitima wagwa bũrũri wothe, na rĩu kambuni ĩyo ya Kenya Power ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokereria hinya wa thitima guothe bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka 4 rĩrĩ nĩ rita rĩa gatano thitima irora guothe bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtigaga bũrũri na hathara ya mabilioni ma mbeca na gũthũkanga kwa indo iria ciehokaga hinya wa thitima. Maita mana thitima cikĩũra nĩ ũndũ wa kũhĩtana kwa mĩtambo, no Januari ya mwaka ũyũ thitima ciorire bũrũri wothe nĩ ũndũ wa ũici wa cuma cia kambuni ya Kenya Power. Kũringana na ithabu rĩa mwaka wa 2020 bũrũri ũkoragwo na hinya wa thitima wa kilowatt bilioni 9 na milioni 600, no thitima ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ ya kilowatt bilioni 7 na milioni 800, kũrĩa o mũciĩ bũrũri-inĩ ũhũthagĩra hinya wa kilowatt 143 o mwaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩwega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ mangĩ nona cianda thaa 3 cia rũcinĩ. Wathiĩ na mbere na kũrĩa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Mũthĩ nĩguo tugaga thanks God it is Friday. Na mũthĩ nĩguo ciana ireka rehearsal twathiaga tũgathambia deski nigetha kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩgeranio gĩa KCP twagĩtaga gĩa K. Mũndũ aiguaga kwanja gũikaria kĩgeranio gĩa K wakoragwo arĩ ũhoro mũnene. Nĩngwenda kũgeithia mũndũ ũgwĩtwo wa Maina Mwarimũ kuma Kĩhome Ũthaya
na ngeithi cia kinyo ni mwandiki twa mohoro ugwitwo Wangui wa Mwangi kogo mwalimu wa Maina kana wa Maina mwalimu kuma kuria Kihomeo Thaya geitheka muno na ungethanirio Thaya na ku Thaya ungethi haria thukuru etagwo Rorogoti primary ni ngwenda kwendera kamwana getagwo Paul King'ori ka White to ka mundu gwitwo Gladys White to na nyina White to haria hado etwo Rorogoti na twara tũthomaga thukuru cio wa Rorogoti andũ marekekegerio tukamerera mahinda mega hindi no mareka kigeranio haya mundu gwitwo Teacher Karanja na wewe kuria ria Fai uranjira ngwendere arutwo the area Fai primary school na Endarasha Boys High School one Teacher Karanja Moses itagaria Fai's finest mundu gwitwo Tina Christine gaitheka muno nanga kwendera kuhona kwa na ihenyo ranjira no uraigwa wega nirambite gutengerio ni mwiri kidogo no urathi na mbena kuigwa wega nanga kwendera mahinda mega na Ngai wa muoyo arokuhonia na nijwe ni ugukigwa wega no gicokereria kurutira bururi wira Mrs. Kariuki wikuria Kirara Pond gaitheka muno uranjira goithie Njoki wa Mathare North a community health volunteer na uranjira hindi ciothe akoragwo inoro-ini koguo mundu gwitwo Njoki wa Mathare North community health volunteer gaitheka muno no ageithio ni mundu gwitwo Madam Kariuki wa kuria kurita Kirara Pond kuria Ngong. All the best my son Paul in your coming exam uthomagira kuria Njiri School na your daughter na your sister ogwitwo Jerry kuria Marira Primary School mwenderwo ni mundu gwitwo Maina wa Farm. Haya haria handu hegitwo mwalimu wa mundu gwitwo mwalimu mutarani ogwitwo wa Nigara njira kimwana giake danajira gitagwo atia gitagwo Kagiri aranjira atiriri aranjira ne kiraikarira kigeranio gia grade 6 kuria Ting'ang'a model mwana ucio wa mundu gwitwo wa Niga kiarie tugakimwendera mahinda mega hindi no araikarira kigeranio giake gia standard kana grade 6 gaithika iroci ne nyendagiria igeranio njega kuri twana twitu an kana nyendithiria igeranio njega kuri twana twitu nituo an na Njoki uyu ni muthuri murata wako witwo Bidan kuma kuria Kibidan Kamau kuma kuria K Unity na Bidan ungeithirie Thomas wanamenya ndakwira Thomas no na ucoke ungethire muthuri gwitwo Simon akaucio wa kuma kundu gwitwo K Unity. Haya thengi muno kama udressire nawe hutia andu eri atatu nigetha tucokererie na maria mari ngatheti-ini. Thengi muno mathaa ni marakararia. Yes. Reke twikiria tucokererie na ngatheti cina maundu maingi ngatheti ciere Daily Nation. Yes. Odumo na The Standard hamucina ndeto cia gutenderia. Yes. Na cia kunokoreria. Fair enough. Yeah. Reke tondu no muthe tuhana tumite toria takareithi takareithi haya oge Paul Dr. Kifisho asa oge koma reke hekegasho wamenya hekegasho acha ndamenya gohe okay wamenya ngirigana rimwe katarenda kuhe mwa Kenya naciha ndiracokereria no ngeithio ni mundu gwitwo Paul wa Karisi wa haria Kenori Keno matirakegeire moro no amenya Keno moro na ndirahutika Keno kwina moro Keno iretwo kirele moro na muthuri murata wako gwitwo ithe wa Muthoniri kana Simon wa Shirari ni nje ni herораgira inoro rucini wenda kugia anja ya kiuria kiu ndakuria ri uria ciro wa miharate na ukwira tumite take haya leo kwira wamenya igana ne bio le pigwa jeki na wewe wabe uthe no Dr. Paul Kifisho nera jira we hubeta My name is Tony Mungai Hutia Nyoto. I do a lot of this counseling, mentorship for boys and girls, where we are now doing the divorce care ministry for both men and women. I was not getting married to get divorced. It was marriage and that's it, till death. We most of the time throw the burden of divorce to women. We forget that part that the man is the head of the home. A relationship is two-way, and that's why the Bible talks about two people can never work together unless they agree. I've been dating a different person than the one I meet in the house. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Excellency, sir, before you is a team of investors ready to be awarded. Anthony, Celebration Gardens, Kitengela. Anthony, congratulations. You too can own land today. Tuika shujaa omothi na kugura broti iria cirene mai thitima wareha deposit kana installment ya shiringi 910 ne turakohe 10,000 shillings cashback kana shujaa shopping voucher ya besha utaicio tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Prita niki unyitete niki warugama haha kai Prita ageraga njira eno kuhana atia madam mami niki kiratuma undathime tari bara ine ndirathie eno ni bara Parena urona haha niyo irekirwo rami ni thirikari niyo itagwo na Nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Ate mundu tani no nyume na kuu gicagi na nduike mundu nitumurike maria matuthiururukiirie tielala direct cia utongoria. President era as a president but not as a politician. Amwe no mambiriirie campaign otwathurwo uguo uteti atongoria atumia mekuo kugu tugithia haha mbere tuthie na ario na ari watho wa bururi kuria gutari kioneki kionago andu ni gutua matu wake mikwa food prices citingirwirwo Twitter kana Facebook reke andu aria muthurite marute wiro ria mabatie kuruta micie itu mundu wothe anakunyu ona ni ngunyaga wakwa kafaurwo ni toro rucini no make sure mwana waku no amukiria bara ugima wa mwiri This day and age, we mutumia uraheirwo mwana mucii unduire witu unduire ni undu uria utoire unduire ndauga nducenjagia ni ithue kimuri kia ruriri nyitanira na Michael Jenga na Derito Waihura o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thiine wa tafarira ya Kimuri kwambiriria thaa 3 nginya thaa 5 cia rucini agethie nyere waheo ni andu na as you continue gwetha anja tuthie ngatheti-ini na ningwenda kwendithiria ciana igiri uhotani wa kigeranio gia 80 Elishifa Jerry na Mary Wanjiru mathomagira cukuru wa PCEA Primary School kuria wa Rufaga na Kuru County tumendithiria uhotani kuma kwi mami wao ugwitwo Wanjiru Ngaruya. Yes. Na ndina ngerisha kuko makwiriri mathenge wa Kabiru. Musolai. Ndageitheka. Musolai geitheka muno Musolai. Yes. Etagwo mathenge wa Kabiru. Acio ni andu ega muno auko tauni ino. Mathenge wa Kabiru. Itonga ni cia guikara hakuhe. Na Bishop Edward Mwai wa Jesus Winner. A very good friend of mine. Tukane kare haraihu na Itonga. Thank you muno. Asante. Reke tuthie ngatheti-ini ya Daily Nation. Yes. Na muthuri uyu gutongoria ngwataniro etagwo Azimio ni Raila Odinga ri. Kuratuika ni mutindekererie gakona-ini tondu maundu make maingiri ni marathie hihi no ria ateciragia kungiikara na akajia kwehererwo kana kurirwo ni andu akihego nginya pressure cia 2027 tondu niki kirathie na mbere wa mbere Njoroge wa mbere umuthi reke twambe tugene kiareka let's start with what is happening kira kirathie na mbere muthenya wa umuthi ri kana very soon ri ndirenda gucemania na ODM members ara me kana me governors a ODM ne gucemania na umuthi nigetha anina githina kira kironeka gikuo githina giki kirehetwo ni tondu wa riri wa mbere governors acio nginya ODM ni megite ni mekunyita baru President William Ruto ni magwete mekuruta wira na uria wigite-ini na uria wigite-ini ni President William Ruto governors acio riu umuthi raire na mucemanio nao Jubilee ri Jubilee ni mwe iria ciumbite ngwataniro ino ya Azimio Jubilee ni makoretwo nao makindikane kwaria na WhatsApp kana ni mucemanio mekite kana ni atia mareka no kuratuika Jubilee is plotting ko plotting guthugunda Jubilee ni marethugunda uria makumũrũrũka Azimio magia na gacira kao metindike metware na nyumba-ini ya Azimio ni gutire gate ni marathondekerwo ka gate na haria thutha they are plotting a fresh path away from Azimio kuma biyo ti ate tuingiragire thome omwe o andu nakwa ino ni kira ni community gated kiria tu turari kinyumba imwe ithuothe andu mathike yake yao
riu kwa Azimio gogutigwo ODM tondu ndirona nake tondu ODM iroire ite ciothe irahinyiriria yange egutigwo ika kuu ndigutigite gwa ODM Azimio ni guthira rathira haya tigo guo Azimio ri Raila Odinga na gathina kangi kuria ruguru rwa bururi ko twita Western ri gukorwo na kura milioni 2,200 na cio reka tacimwehereire tondu Raila na kiama giake kia ODM matuikira kuhimbiria maundu mothe amature ni wanene gukira yange ite cia bunge waciona cia kamiti ite ci nene kuria bunge matingitikira cikariro ni andu angi mari nao thiini wa Azimio ODM iroire ite ciothe matikuneana ona kamwe Njoroge ona ka deputy kuri andu a Western na andu acio matuira marugamite na mundu gwitwo Raila Odinga riu andu acio kuratuika ni mekwehera ni megwithiira na wona methiira Raila ni egute kura cia kinyo milioni 2,200 kuria kundu kuretwo ithuiro ria bururi ni twi hamwe nginya hau niguo 2027 ri ni marera Raila riu ndukarugame support either nie njitagwo Paranya kana support mundu gwitwo Kalonzo kana support tigiti ucio wa marieri tigiti wa Kalonzo Oparanya kana Oparanya Kalonzo karigana iri kumukajia nayo akero 2027 ni Raila tiga gukarugama support Kalonzo kana Oparanya kana eri ha no kana pressure gera heyo wa katano ri president wa kana wa bururi wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe mwirega kuigwa kiaria akirite ki Uhuru ni president Uhuru ni akirire na arakira ona akionaga kuri andu maracaria thome ongiku mucio uyu akionaga mucio gwa andu marohambe giga akionaga ucio ni akua bagi ni auma ucio nake arina rwimbo akiugaga ukurehura thimu igwere mwende muteja no akirite ki taru Njoroge ngikogwa kwajia kuigwa mundu akeina Oikini urekwa mothe ucio gathinjanwo ndikahikitio ndonene nrekwa mothe rucio thire ugiwaga maka ni kwanja kumakai ni aya ucoka ningi wone ungi nake ni nguire kirwo bagi ni kuyuri kai mucio mothe ndaiga reke tumanwo kire oraheaga nona riu ri ndwagiria gukira ndwagirwo ni gukira ndwagirwo urie niki ona utuika maitwa njeraga mweri uri nja ni wiroragirwo rikonge no ukirore no president Uhuru akirete ki kwina mayundu ici nyugu ici tura kwa Azimio no Uhuru ndararie na ni umwe wa principles hena ndungi hena pressure kangi ka andu ayana the Cherera 4 na niyo Cherera we mwenyewe Juliana Cherera Justus Nyang'aya Irene Masit na Wanderi wa Kamau uhoro cio akugeria kumeheria matika hagoranio kana matinyukithite ciao ri bado no urakuwa hinya muingi muno wa Raila Odinga riri kurekago campaign ri na turakirwo bururi uyu ri kuri andu marakirugamite marethaga ite na amwe ni matigite mawira kuria marutaga magathi go support Raila Odinga niguo mena mwihoko ati ona magwa githurano Raila Odinga atuika president ni akamethera handu thirikari-ini yake riu Raila ndagicindire ndatuikire president we nawe Jimino atigire wira mwega wandikitwo kwa Inoro ugithie kurugama wetereire acida kana nawe kama uno warutete ni weheanite mbeca ciaku kaneana riu gutire riu andu acio the maramuhurira thimu munene ni nguruta iro ri kuna ne ndekire ati manya wanjirire ndige wira no promise kawira ga CS kana ugi promise kawira ga PS kana ugi promise kawira ga CS riu ndire na ona ki kana ukijira ga farafara kara kena haria ukijira nini gaka farafarana no ngikererwo bara ni mundu ndukanetikire acha tio maheanaga no wanjirite kawira ga parastato riu no gira maira ta macio ona utukona more ni uguikio vetting koguo kwirirwo guku muno ri abe wiro rekana ni ukinya ni irikiro cia wiro cio reri na ndukerirwo muno ninge coke riri arafu no waguikia rungu rwa bathi onake athia mere muoyei no mucoke mumwanure muoyei mugoitheria interview ni ndakandari kindu masiasa ni njuru haya ruma nduma nimo maragia mundu gwitwo Raila Odinga nikio ngathiti irandika umuthenya aracemania na governors akiama kia ODM nigetha gukimenyekane atia rugama page 6 ni hodi ni uronire press conference na turaria haha turoria kai thirikari iraria na tunua twire thutha wa abunge kuma Rift Valley
gwĩtandĩkia mohoro na kũheana ũhoro wa mbembe na kũregana na ũhoro atĩ thirikari nĩ ĩrarehe mbembe milioni 10 no raririkana press conference ĩyo yaririo nĩ senator wa Nandi Samson Cherargei no ririkana ndeto icio ndaririkana wari mũcemanio mũnene wokĩtwo nĩ ambunge a matũra marĩa marĩ magwo mbembe kuma Rift Valley na kuma Western makĩrĩkia interview guo rĩ ng'ania wa ng'ania arera ngathĩti ya Nation atĩrĩrĩ President Ruto's handlers nĩa nĩ andũ arĩa mateithagia mũnene maũndũ-inĩ mũnene ndakoragwo eika no ũguo mũnene ndakoragwo eika mũndũ mũnene nĩ arĩ andũ arĩa personal assistant private secretary protocol icio nĩ cia thirikari ake andũ ake the present handlers andũ ake na kaingĩ matikoragwo hatĩ kumuona harĩa wabici handler nĩ no nyita turuti arĩa ya state ti arĩa ya thirikari a mũndũ no amwĩre ta thiĩ ũnjĩtĩre ng'ania andũ a mũndũ handlers loyalist ta rĩu we ũgĩtuĩka rĩu gonde handler gũtirĩ ũraingĩra hau ũtoĩ rĩu maramahũrĩire aya thimũ maramoria atĩrĩrĩ and these are very powerful people around the head of state hiyo ni maneno gani mlikuwa mnaongea jigua akaoragia atĩ nĩ kĩndaigua nimesikia nini rĩu aya marahũrĩirwo thimũ marerwo atĩrĩrĩ niki kĩratũma mũhe Azimio matharaita ma gũtũhũra kamũtana igwo na Njoroge na Kamau rũcinĩ makĩũrania kaĩ thirikari ĩraria na tũnua twĩrĩ niki kĩratũma mũhe opposition na mũgathi kuga nginya nĩ mũkũ impeach Moses Kuria nĩ muoyo ũguo nĩ muoyo nĩkĩ mũreka inyuĩ murahe andũ arĩa gĩtagwo foda gĩtoero foda matũhũre murahe andũ ndeto nĩkĩ cia matunine kamũkũrita kamũkũririma merwo ũguo rĩ nao maracoka maraiga atĩrĩrĩ umenye ũngĩhĩtia thaa ici ũngĩhĩtania na Ruto kana na Gachagua gĩciaca gĩaku wanjie kuona thĩna thaa ici kũringana na ũrĩa kũhana na ũrĩa rĩera rĩa gĩciaca rĩhana tondũ ũguo rĩraiga we do not want to be in the firing line of the big man because we still need more support from him in terms of development say the first time MP mũbunge wa gũthurwo rĩa mbere they are afraid of falling a fall of President Ruto ndio kwanja na ici ndio waraugire ira this was corroborated by another MP who said that his colleagues were asked why they were contradicting the government when they are part of the ruling coalition mwe thirikari-inĩ no mũraria maũndũ tofauti na ũrĩa thirikari ĩroiga gũtithiaga ũguo acha Njoroge ndũngĩkorwo wĩ wa UDA wĩ thĩinĩ wa thirikari ya UDA ũcoke ũrauma na gũkũnja kũhũra maũndũ ma thirikari ũguo tiguo gũthiaga there is a person a very tathomo retarĩirio Belgut MP Nelson Koech a senior member of President Ruto's inner circle ati hena mũmbunge wĩtagwo Nelson Koech wa kũndũ gwĩtagwo Belgut na nĩ ũkaga gũkũ gwitũ mũno he is a senior member of President Ruto's inner circle ũngĩthiĩ harĩa President Ruto akoragwo rĩ mũmbunge Koech ndũngĩmwaga hau nĩ wa bata mũno nĩ akuagwo no ritũ maoni make na makuagwo araigire atĩrĩrĩ no andũ mara compete for interest hatirĩ na thĩna wĩho ũhoro ũcio wĩgiĩ maũndũ mau ma kũrehe mbembe no nĩ waigua nĩ marahũrĩirwo thimũ na nĩ maraugire nĩ matigũcoka rĩu kumĩra kwari ũguo maraumĩrĩte thirikari nĩ ĩrĩ mũtaratara wayo wa gwĩka maũndũ haya tũthiĩ page 16 roga icio hendeto cia ũtũkora ngathĩti ĩno ĩngĩ page 16 na muthenya ira mwandĩki wa mohoro wa ngathĩti nĩ arahũrirwo page 16 kuna mwandĩki wa mohoro wa ngathĩti ya Nation ũretwo Mwangi Mũirũrĩ ũrahũrirwo mũno bara ya mwĩrĩ nĩ thigari cia kũrangĩra mũtumia wa deputy president Rigathĩ wa Gachagua nĩwe Dorcas Rigathĩ njamba ĩno ya mohoro na tiri mbere kũhũrwo ararekondaga igongona na thimũ yake ria uheani wa irio riria rirarĩ kũrĩa Gatanga na riria atongoretio nĩ Mrs Dorcas Rigathĩ Mũirũrĩ ararĩ na baji yake ya wĩra koguo ndũngĩkĩrigwo nĩwe na nĩ nyandĩke wega no akwa Nation aragirio kũrekondi na thimũ na ndigũcia nĩ ũndũ mũru tondũ irio ikĩheanwo kaĩ thĩna wĩ ha gũkĩoya igongona rĩ mbica ici
Rĩu mũthigari ũmwe aramũgucania aramũri nĩkĩ areka na thimũ aramwĩra nĩ wĩra wakwa ndĩraruta nĩguo aramũhũrire hĩ thigari cingĩ nĩcio irokire gũteithũra Mwiruri na Njoroge ũngĩringwo nĩ mũthigari ũyũ nĩ mũndũ trained iringa rĩa mũthigari rĩmwe no rĩkũũrage nĩguo Media Council of Kenya nĩ ĩraumĩrire ĩrahũra gĩko kĩu Media Council of Kenya na ĩrera IPOA tuonie thigari icio iraruta wĩra ũcio reke tuone tondũ horo ũcio nĩ ndamenya nĩ ũrarĩ na no tuone reke tuonio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Brendan tuone ũrĩa kũrarĩ nĩho haha tondũ nĩ tũkũninwo nĩ thigari cia anene aya nĩwe ũcio nĩ amũhũra na hatirĩ mahĩtia kĩte nĩ kũrekondaga mwandĩki wa mohoro rĩu nĩ kandie kuhagĩrĩria andũ aya aca tondũ rĩrĩ nona haro yo Njoroge nona arahũrwo nĩ wĩra wake araruta nĩ ahũrwo nĩ mahĩtia marĩkũ mongie namo reke tambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ handũ mũndũ agĩrĩire kũgũthwo irrespective nĩkĩ ũreka korwo nĩ kũhĩtia hĩtĩtie rĩ nĩ kũrĩ njĩra njega ya kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ ũndũ agĩrĩire gwĩka ona nona mũndũ ũgwĩtwo kũratuĩka atĩrĩrĩ there is an emerging trend tondũ na mheshimiwa ndakoragwo akĩmenya bethe mheshimiwa ndoi na tiwe ukoragwo merite hũro ũyũ acha ndoi there is an emerging trend where policemen guarding senior government officials act with impunity and attack journalists mena impunity na ndika monaga taturo ya mohoro macio wage wĩra na ithuĩ tũtirakĩruta wĩra wake ithuĩ tũrĩ wĩra-inĩ witũ igongona rĩega rĩgathũkio nĩ mũndũ igongona rĩrĩa kũheana irio igongona rĩtana maũndũ mangĩ rĩu rĩ ũmenye rĩrĩ ona ndĩrona atĩrĩrĩ menye mũthigari ũyũ ona ko ti mwandĩki wa mohoro ko ũndũ ngĩrekĩrirwo a lot of kĩrĩai ũguo nĩguo mekaga andũ koguo na Kenya rĩngĩ nĩ mekoraga thĩna-inĩ hĩndĩ ĩrĩa me moko-inĩ ma andũ aya mahetwo wĩra wa kũrangĩra mũnene as long as ndũrĩ threat kwĩ mũnene rĩ arabu no kirora ri ona munene ndari hakuhe ona ndoi haraihu uyu uri oka na kamera yake na video ndaroyaga akari na no igwa niekirite kibande giake kia wira ni uramuona identified himself mohoro macio ri waigatirire na ni matobe thome tutikairo turora icigo citu though Mr. Mwiruri had a job tag with a labeled lanyard around his neck the officer demanded that he stop recording no ramurite agirie ku record The officer demanded that he stop recording as Mr. Rigathi distributed food at the chief's camp in Greston area. Aya gidi matira recorda. Aya gini mara recordaga. Oyo arero wetiga kurekodi. Aramurania kiri wira wako ndiraruta. Na nĩ irio ciraheanagwo kana nĩkĩ kĩraheanagwo. Ero gwa atĩ arakarire. The journalist told the officer that the recording such activity on his mobile was part of his work. Yes. Arabu igithĩ kahe kĩndũ kĩngĩtiga irio iraheanagwo. Ona tiga kaherire kindu kingi matigirage no akohe kindu kingi thigarire ari twatirire hau hatikoywo ndithi mwako muthigari wa resi rege atiri kureko gutura kurekodaga na kamera ona ithu mundu agithia uka record na thimo kana reciragia Mwiruri a record uguo ucoka thia therukie video ari etuike irio ciake hwaini ni matige gutuhura Njoroge ona to no turahurwo ona toithie ndikia mohoro andu a marangagira nene aya aiko mundu ti threat kuri munene wake ri let them be ona ni athia hurwo nginyaga selfie na tongoria aya ni matwendete ni andu aitu Mwiruri riu ahuritwo maita meri haya ni ari arumire Mwiruri ndareka gwaruta wira wake na thayo haya ni ari Mwiruri aturaga na ndundio cia kuhurwo ni borithi Mwiruri guti mundu huritwo bururi uyu mwandiki wa mohoro ta Mwiruri o ndagika hura utanyuo rohini ndiratheka ni ukoni atundagio ni how you explain it no gwara me explain na mohoro maya Mwiruri ndoyaga taru arandikire ti I mean surely umenye rĩu ĩratigire gũtuĩka atĩ marathite kũheana irio kũrĩa ithanga ĩratuĩka journalist nĩ ahũrirwo which now rĩu mũthigari angĩmenya rĩu kwanja rĩu mũthigari ũyũ rĩ atũma ũhoro uma mwega ũcenjie nĩ wathũka ũndũ mwega igongona rĩega rĩa mũtumia wa deputy president wĩra wa bata gũthiĩte kũruta kũheana irio twahũrwo rĩu nĩ tũrĩgĩthiaga rĩrĩa rĩngĩ nĩguo tũtirĩthiaga magongona maya niĩ nĩ ngũria Media Council of Kenya ĩtũgitĩre ũrĩgĩitwo rwenda kuga rĩu mũndũ arĩ tũrĩ tũmagaĩrwo Nyambura magathi na George kana rĩu no athi nĩ tũmwethere KK security guards kana mathi na George nĩgetha ũgaki explainĩra ũrĩa atĩrĩrĩ nĩ video aroya ya kuonanio ti agatherũkie George karĩte ha thutha chief security kai kuoya video na nĩ irio iraheanwo ti ũndũ ũngĩ
ona niko ngira kiritwa atiriri kongirehetwo kwagire kuheo kindu uniform gutire ku record na media ni meragwo tarone tuthia kuru tukerwa atiriri gutira record kana umai twambe twaririe na udikane turikie na cartoon page 18 tuthi page 25 na ni tumaga tugithia andu twirwo Kamau tutirakwenda ni guthi tuthiaga we don't force ourselves kana mwambe mucamanie mwarikia mutwite mutwire mwacira atia twanona uguo by the way hau hatujilazimishi kwa ma functions sawa tugirwo umai ni kuma tuma na kiria kiandakaria ti ati ni mwene igongono raire ritikarekondwo ni muthigari wa kwira taramenya atiriri ati journalist yo ewira-ini areira aramuhura tuthi bica page 25 na ruheru ni akari hagoro ru how do you ndweru ni ena hinya muthigari thigari cina hinya njoroge thiko ici kama kugutha mundu no arikana mundu wari munene muno wa na niko mukunya no arikana mundu wari handu kaundu gake kire haria village market ko arikana na aria mari ku hindi ko hindi ya kibakeri tarere we wona ni muthigari wao haya katetere tuone Muiruri pole sana pole Muiruri ne ko pole my brother Muiruri ruhero it's painful taka tuone bicha page 25 ni owe ciro aciana ni gatheti-ini kiarirwe oyo ciro aciana ni mena governor wa iguru kiarirwe ni ndona waciana hau ciro ndona ciro aciana na ngweno ya green ni arekirira anyiteire governor wa iguru ikonia Governor ni methoko kire kugura methoko iretwo riri Makutano Tomato Aggregation Market maretwa mau ni maraiha muno Makutano Tomato Aggregation Market ni to nyanya Makutano nyanya sama Kirinyaga nyanya market riu ri governor ni indo aragura thoko ciro aciana ri governor ndureke tunyite muhuko wikirirwo karati nyanya itongoro ndu kuno amegukena ni yakiri horo mwega no na thigari cia Waiguru itingihura mwoi biceno aretwo George munene to no megukena ni munene arekondo mwe ruta imagine ukiote hakumwe ya bico guo ugaitwo ukahugura ni ugingo no kaguthwo ruhi mbere ya kaguthwo ruhi ukanyitirwo haha kindu kiita mundu akaguthite ruhi ni form ya riri ni form ita humiliation guconora na ni bica tu njoro iko ni undu ungi to kuhakurwo korwo ni undu ungi aya Senators now want a Aberdare Road project tendered. Ukwenda twaririko ukwenda tuone bicho yake wone ma anene uria makuagwo na njira tofauti hena maundu matatu me ngatheti-ini iyo umwe mere ni makirinyaga nona how man dies after drinking spree how kiada athoma daure tutikuongerera kindu tutigutenderia no guthoma police are looking for 2 women accused of dragging a trader to death during a drinking spree in Kagio Kirinyaga. Borithi ni maracaria atumia eri marakwirwo ati mari hamwe na magikirira muthuri kiria mucere mucere twiga mucere ni turamindi gatawa makinyua kuria kundu ta Kagio Kirinyaga Samuel Irungu wa miaka 59 arakorirwo akuite na uhoro ucio ratwarwo haria kia Masiri police kana ra report haria kia Masiri naguo andu aria matarainie na ucio kwite maraiga atiri resident said he had been in a bar on Wednesday night enjoying drinks with 2 young women mari kirafu utuko wa gatatu magikenia makinywa njohi na iretu eri he later bought 2 takeaway beers and returned with the women to his house agicoka akira mwendia wa njohi nengera cuba igire acoka akioya iretu ayeri agicoka nao nyumba kogo mabete kuma nyumba ko mabete maumite nyumba mabete makanywa magacoka magathie nyumba magacoka makagira njohi ngi atikawe magithie na cuba igire mathi na takeaway igirire but the women allegedly dragged him, robbed him of an unknown sum of money and belongings, then took off unnoticed. Macoka nyumba ri airetu aya magikirira mundu uyu dawa niguo kuratuika makimutunya mbeca itoikana ni cigana na indo ingi na makiura na guti mundu onire kuria mathie nigwenda twarici cia hau kando barabara iria ngi ya Aberdare senators ni macokanirira marenda tenda ikio ringi kana guthwo ringi no gwaka barabara ino ya bilioni 4 ya Ihithe Aberdare Kahuruko Ndonyo Njeru Ihithe Aberdare Kahuruko Ndonyo Njeru irahutia Nyandarua na Nyeri na no menye barabara no ni korona bata munene muno tondu andu a Nyeri maigaga manginyithanio na Nyandarua ni ga stretch ga kilomita 25 peke yake nigakora tugagitungio regani ni andu aria mendaga kana makoragwo me champions maria maturigiceirie makiuga ati haria barabara ya designirwo kana haria ikoragwo ri ati ni kugiria haria njogu cithiaga na ati ningi hau barabara-ini iyo he mutitu koragwo unyitanite wega muno gathondeka kindu itao canopy na gutire miti ingi guku Africa
Ihana hau. Ihana hau. Na nä mä tä kå rä te ihinda iraya. Ihana hau. Ruga kiriga. Rä må ndå renda wakaga bara ä no ätagwo Kenaha nä imä two rå tha nä KFS Kenya Forest Service, KWS, Kenya Wildlife Services na NEMA nä maregete Kenaha akä bara ä yo hau. Rä u nä gå gå ikarwo thä nä senators na nä tå kå metha senator county ici nä getha tenda ä gå thwo rä ngä tenda yatuä ka nä gå thwo rä ngä rä nä gå korwo kwä ndå kä erå kä retwo environmental impact assessment study nä kå rorwo nä atä a gwakwo gwa barabara ä yo nä kå ngä thå kia kä na kå ngä agä ria kä tondå reke ngwä rora tå rä ona nyamå ici rä mwananchi nä we wä na wagä rä kå heo priority tiguo niguo mundu ni tuthi katuni ndio ona bara no igere rungu ni page 18 kone chaina ngi iguthagwo mungu ona kaireri taragerire national park guku kiria and still nyamu igithi na mbere na guikara andaiguaga ni gwiciragia atiriri Kamau one day tondu buri no urikura ta kuriuka no kwina muhara ungi kwina migunda minene muno kiandanda nyamu cikaikũrũkio cithie kundu itakugiana na inegene ria town taruo neno Nairobi National Park ri iko kiando ugiweherio ni ukurumio no riri yagirire ithamio tikweherio tie ninwo itindatinde kuo ithie Savo Savo ni kuraihu na ki akirio Kenya nyamu ciehere town tuone gwagwa Kanjoroge rugiro weherio guo gutuika atiriri ati ni urathukia maria maturigiceirie but ungethi na ndege ugerere ku iguru nginya miti na miti iria yari kuo ni yathirire gukoragwo tari oku ona nyamu ni kuhe iheagwo irio nyamu iria hagirwo irio ku tondu ni kuomire ni gwatemirwo miti gwatigirwo guo nyamu ititwarwo Masai Mara na Savo haha twike ati ni turanid tungerumio ni andu aria mendaga maundu makiria tukire na democracy. But you see, those are things hema uduriri magakira uguo tumarie matangiaririo yakwira githaka giki kya nyamu ki haha taru gohria ri Uhuru Park ni yake ni andu guthie ni tago recreational park icio ni ibataranagia inene town tondu kama ugikorwo ndina gia kuria ri na ndina ha cia kuriha mukawa ri na ni wenda guikara thi na ni town yanyu na ni bururi wanyu wa Kenya ugikara ku Nairobi nikio he Jivanji nikio he Uhuru Park na Uhuru Gardens marega gutikiri hawkers ko niki rimwe gukahigurwo gwa kothoko tondu tikwa wira ucio kuni kwa mundu urenda guka ko relax bururi-ini wao guikeria ume ona ku guke guikeria Nairobi yes it is your country Njoroge yes sure yes nyume ukore riu nyume kina ngofu juke guikeria Nairobi tathi wone kana ni ukwaga andu hau ni kuri watho wa idling guku you cannot be kwaja kiu ni kindu ingihura nakio ki watho how can you idle in your own country what is idling Kamau how can you idle in your own country loitering onayo gutire kanyo ni aturete guthia na bara wanyigo ni muthigarete ya loitering atari kina katu Oria kiuria kiega. Niko muthia ria gutumite nigetha kwire tukwo wathie kungi anyway. Thank you to ngathiti ya Katu ndurikia na katne kega. Aya katu ni ri turona ngari irari ngima yeheranitio shethi na body chethi ri chethi na engine na kindu gigwitwo wa steering ri na maguru icio ni ciathie no mwe na ngia igerirwo tuhiga aya gia igerirwo tuhiga na chethi ni ndwiku nderere gakari na ngari kana ka Volkswagen ni amethe-ini na matiramenya haya kwi maraimire kwena maraimire na body yothe na maikaririo iti haya tukona guku he mundu wina gikufia urageria gutwara ngari ino ndari na ha guikarira he mundu wa munya murango na wa munya ino itagwa ati no ikiragwo kiria radiator na murango wa mbere ni amunya ngari ino ina number plate iretwo western no ana uyu wina murango arero atiriri welcome back to where to western karariku haya uyu rehugura ri atigitwo na athuri eri tu aya angi othe ri mena ngari ni iria no riu ri nona ti ngari tondu ndingikura hau ndingithie othe ri guti ungiuma hau no uyu rake ri ni ndwikanu nginya cethi ndiri one uyu anga no urari mwene ngari niki gigi hati mundu yani nyamu ndingiuma hau handu maiguane icokanio wega nigethe no wina indo iria nyingi haha guti mundu tena kindu kina bata tondu hande ona tatari kindu gitigarite gaka no gacethi tu
nĩ kaimanu nona nĩho kĩbara kĩrĩ nĩ magũrũ me hau ũrĩa ũngĩ nake nĩwe bode cierĩ ina bata ngũcio na nginya injini no magũrũ atarĩ na itangĩgithie tarĩ magũrũ nĩ areherwo ririeta rĩu aya erĩ me harĩa kona-inĩ tondũ ndĩrona macũthĩtie rĩ anga ũyũ ndĩrona tomwe arataima ũrĩa magũrũ ũyũ ekũkinyũkia magũrũ mathiĩ ore namo ũyũ arataima ũrĩa angĩhuria tiacio me mwena ũyũ ũngĩ mehithĩte rĩ ndĩrona tomwe ũyũ ũrutĩte ngingo akanĩrĩrio ũũ rĩ nĩ ta arataima ũyũ akĩhũgũra kidogo rĩ ahurire kĩbara na magũrũ one acokie haha tondũ mwena ũyũ nĩguo ũroneka ta anga ũrarĩa kũndũ kũu gũtikũrigane kwa mũndũ etagwo George ona Alidi George Alidi Collins Newton Mulembe Nation habari ya asubuhi Mulembe boss Mulembe sana unarudi na gazeti ya The Standard good Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Ehishira shota uga koria migode kigayo ni Dagba Mwariko Dagba Lands Ali Christmas offer Baraka Esther Kangunda Road 50 by 100 Beko Mu Ginya 550,000 Tuvuke Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 Red Soil Beko Mu 350,000 Deposit ya migodero yeri Nikriga na limwe Title deed Ni hapo Vitima My Electric Face Simple Fibone 0740 888 111 Dagmalans We promise we deliver Njĩtagwo Gacawa Mũtu mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa MP Kandara nĩ ihinda rĩa kũrehe maendeleo gũkũ gwitũ Kandara nĩmo bengi iganda wabici cia thitima ona Huduma Center kũrĩa mũrĩagĩra birth certificate cianyu Saturday nĩ roka mweri 26 November mũkeyumĩria mũke nomination cia UDA mũnjagũre mũhe wĩra niĩ Fitanga Kĩnuthia nĩguo Kandara itũ ĩthiĩ na mbere tarehe 26 na tarehe 27 Kasarani Stadium. Fanya njia zote tukutane Kasarani tu. Christmas ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turago tugona discounts project citũ nĩcio Precious Gardens Malindi ĩrĩa nĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Turigicĩirio nĩ iganda cia Shubeta Cancelled 50 by 100 nĩ ciringi 1,100 gũtaĩka nĩ ciringi 1,180 na booking fee nĩ ciringi 25,000. Site visit Malindi nĩ tarĩki 9 December. Oho twina Matu Shani Gardens broti cia 50 by 100 ndagĩka 15 kuma Matu Town. Cash price nĩ ciringi 2,210. Installment nĩ ciringi 2,230 karĩha deposit ya ciringi 50,000 balance ũkarĩkia mĩeri 6 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Thimũ nĩ 0718004455 wabici Ruiru Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Rishi dhikereria Rishi Magi, nongelelea story ya kuiba. Hey, hata mimi nilibiwa shati yangu ya red ile nilinunulia. Ndaguthaitha tiga kungia reke ndicirira tureka. Prite kugera haha. Ni njoye njira giuka.
Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial star 334 hash to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Good. Twacoka twiriera-ini na ni twageithio ni riri ni Duati wa Gikomba muno. Duati wa Gikomba ngeithi ciaku ni ciakinya na thengio tinia wega. Yes. Ndona ndumiriri nyingi muno andu matuma ni makene ni ngathitio uria ya twamemuramura iyo ya Daily Nation reke twigire ngathiti ya The Standard na Ken wa muthithia rauga Reutering ni guterereka in maoni make. Niguo ndoria no nyende kwirwo uraterereka wiku we matura-ini ma bururi uyu o uguo tari kundu kuria wagirie kwirwo ni uraloita no korwo ni kundu kugiritio for example kundu kwiragwo atiriri ndukagerere hau rugionekana hau ni ukuoneka ni urat no ru bururi witũ wa Kenya kundu kuria kuingire kuria gwitikiritio guthie tondu ngikorwo hanyu kambiro ni guturu ni kiria you are loitering na ni kwanyu ri koguo rigu no gwitwikirwo ifa tukerwo guku ni loitering guku no loitering photographs no photographs videos no videos tondu andu manoho ni ndu wa loitering na kwiri andu manoho ati wa loitering no andu ungitinda handu hamwe muno back and forth what is wrong with it back and forth Mari Mjuma Road but what is wrong with it what is wrong with it togo twika suspicious ya gikatia ya loitering iyo muterere kocio mundu ndari undu areka no ni gutinda akiurura hau hanyu njoroge agathia gacho let me tell you nowadays tena mundu mo ni ungiekire but today mundu no athie na arugamie cira igoti-ini akurie kana ni kugirio hagiretio kana is it a public space kana taru gwaku igioka nyingire gwaku ri that's a private space no as long as it is in public space ni ukorwo ni gucaria wakiri manene muno nigetha prove beyond reasonable doubt ni tuthigathiti ya The Standard iratwira atiriri Raila ni arera rutwa atiriri Raila ni mutongoria wa aretwo mutongoria wa mung'ethaniro ni arera President Ruto ati you will not take us back to dark days uguo ni kuga atia ati tugucokia kuria twaimire ndi kwari kwako watho wako igiteragwo we are here to sound a warning that no one should lie to this regime that we will sit back and watch a return of past repressive regimes taura ati tutigwikira hatu hinge tutikuna ritho kana tuhinge ritho tuona tugicokio kuria twaimire kana thirikari igikore wothe kwenda na nitura ni maundu ma kuhinyiriria muingi if deepening and widening the divisions among Kenyans is what the UDA regime wants. Aikoro andu kugayukana na andu guthimagayukanite bururi-ini niguo thirikari ya UDA irenda. We will only be happy to help them along that path. Tukumateithĩrĩria muno kugayukania bururi. Akoguo niguo thirikari irenda. Akorwo agenda ya thirikari ya UDA ni kugayukania bururi uyu ni kwandandura muku na rumena thiini wa bururi na tuthi page 6 tondu me tayari guthi na mbere kwenja irima riu tareke tuone kurathi na mbere tondu kira kiratuma Raila ari oguo ri arari kuria igoti-ini kana kuria nyumba kuria county hall kura kwena kamiti ya watho na kihoto niyo JLAC tumite kamiti ya watho na kihoto no tumite oguo niguo nduhititie niguo bunge ni rari na giikaro gia guthikiriria gukona giikaro gia thiku inya gia guthikiriria commissioners ana aria IBC no andu ingi ni mamoi metago the Cherera 4 na ya mathikiriria ire rari morio ciuria na kana mari mitaratara yoria matata mako mahagura maraguthikiririo na macoka mahene report muthenya wa kana kimia giokite after thiku inya riu ri mundu eheragio atia nigetha weherio gutuika commissioner gathitio niragari gututariria wa mbere no weherio kuringana na gicunje kia watho gigatiba article 251 niho haroragwo agikorwo ni wikite kindu kiretwo serious violation of the constitution or any other law
ugikorwo ni uragite kana ni wagararite tukuraga kwagarara kana kugarura watho gwika uria watho tathite kana gatibe tathite no weherio wira-ini. Contravention of chapter 6. Ungiagarara watho uria gicunji kia chapter tuge gicibago gia gatandatu kana tuge chapter 6 ya gatiba ya bururi yaragia uhoro wa uigiririki integrity na mitugo. Na mitugo miega. Ungikorwo nduri na mitugo miega, mitugo yaku ni kirukite, riu hindi no weherio kuma commission o yothe tondu IBC toyo commission hari commission is called in wa constitution IBC eremwe yacho undu ucio ngi ni gross misconduct kwaga mitugo miega mirungireru ni riku tondu mitugo nayo ngerikanaga na mundu maundu ngika kama uha kana na hemiario ngeria yoneke ndui na conduct njega ndure conduct tagiturwa kiria uikarire gross misconduct mitugo yaku ndiratwarana na gitikira uikarie kana kiria uthukiirwo hindi yo mitugo yakwa yathimwo kuringana na ki na conduct iria tondu kindu gothe nikiri conduct taru wira itu wa media ni uri conduct ni uri code of ethics taru ndagitari no rie ndagitari akioho no ni ndagitari akioho iyo ni gross misconduct kuringana na kindu takiu. Good. Haya tuna physical or mental incapacity kama uno uthie hakiri iruge mundu aguruke na meshira makuma horo matigota kunyitithania na kana uthio ge tusitagatia wathe ugirema eneo incapacity egigirio rute wira no ikore ndime wathe maruta wira wa thirikari na kana wira wothe no ugigia he wathe mundu angigia aremwo ni kuruta wira na mundu ucio angikorwo uguo ri hindo na wakieherio ari ta commissioner wa IBC undu ucio ngi ni incompetence kama ugikorwo ati ginya werwo uthome ngatheti ndui ginya ni ndu ona ndui ginya ngatheti etagwo atia ndui ginya president etagwo atia incompetence yani ndui wira uria wandikirwo ri ni ukweherio ati werwo ruta wira uyu na ndui aya bankruptcy ni a serious offense na andu matire mamenye yani passive offense it's a very serious impediment ya kurugama kana gutuika mutongoria kana kurugamirira undu wothe wa muingi na ni watho bankruptcy ni kuhara nduri kindu no no thie igoti uga we bankrupt rigigai bankrupt ire do ni ukwehererio mathiri maria ina mono nduri wiroka nduri kindu ka ni gakona consequences no ni he mathina ungikoo wehereirio mundu no witue muthini na wina cio kaingi andu makao meigaga ni bankruptcy makenda kurira kuri hathire wene kana akenda kwa kuri higoti kana akenda ino ni ikoragwo a defense mechanism na ni ikoragwo ina counterproductive tondu waiga we bankrupt na iria goka handu harabatara undu umenya ndungiandikira mundu ngicarira mundu kindu ndungikondu kindu ndungitransact I cannot transact anything with a bankrupt person ngicoka karemo ni kundiha tariu ri ungikorwo ni uturete mbia ciaku ri na nduri na bata na maundu maingi ri urenda kuikarira gwaku okuria uikaraga ri that would be very stupid of a person to say taru uge ati wina mbia no urenda ati kuikaria thino onau ti mundu ngeikaria thino guti mundu ngetongia thino guti mundu ngeta kwikira undu eika in fact ono ginegero bia ciaku ono ginegero ogethie kuria delaru onegero bia printo cia ndiko ona iretagwo Kamau onegero uthio ikare kuria ikaraga nacio gwaku stingiguteithia money becomes money hindira pay bill kana ira serve utility hinde urenda kuhera gitango gutiri gitango thino ni kuri ni wocenjagia ni kuringana ngono rakiona atia taru ta example ya gitango ni gutiri it depends on how your interpretation of what you think ni gitango tondu na kaingĩ andũ nĩo metangaga gitango. Good. Rĩu rĩ nĩgetha tweherie commissioner wa IBC no nginyagia iratathi rĩna itũmi icio twagweta rĩandĩkwo wega iratathi rĩu rĩtwarwo kũrĩ National Assembly. Haya ũngĩenda kweheria mũndũ eta commissioner rĩ tacio how to execute removal of IEBC commissioner ndeheragio ro ũguo no nginyagia kũkĩna petition kana mũtaratara wa watho kana mũndũ no tuge iteta petition nĩ itetai rĩtwarwo kũrĩ National Assembly detailing itũmi icio yonanie kana hena ici twagweta itũmi icio ciothe twagweta rĩ kana hena kimwe itũmi njiganu nĩ itũmi cirahonia watho atĩ rĩu watho no twaũrũmĩrĩra wega tũkeheria andũ watho nĩ mũhũnu. Haya bunge ũndũ warehwo bunge rĩ meke atia abunge nini muno ni aiganu mecirie ikaya riu kana iteta riu aya wona meka ate marikia kuriciria kuri thugunda kuri aririria maigua ate itumi cio ni honu ri magithie na mbere na kuruta andu acio
na wona maruta ri makimenyithia wabici ya president na hau harabatara bunge nini simple majority aria yani megwika ati mekuo makire president ni twaingata Kamau kana ni twaingata Njoroge niguo the president may suspend the commissioner no mweheri no ambia mwira be wikare kando gwikwo uthuthuria. The president may appoint a tribunal to look into the conduct of the said commissioner. No guthondekwo itago tribunal ndio mekunyita ndagwe ta tribunal ni kuga atia ithuthuria mitugo ya mundu ucio. Act on recommendations from tribunal within 30 days after receiving its report. Uria tribunal ekuga ni uguo. Tuthi page 25 turekie Mwangi wa Evergreen ni oka. Omuthi tutikorora pulse ndire nondu. Pulse na maundu. Ne tope turugame page 12 please. Jitikiria page 12 tondu riri giki ndakora kwina thikũ 16 cia kuhurana na uhoro nyamu iria ngũria ciretwo riri gender based violence. Page 12. Andu aingi ni mararumio kana ni marekora na thina muingi muno ni tondu kana kwina ngahi haciumirite cia gender based. Wakorwo riri urahuru to muthuri kana urahuru to mutumia maundu mau mekuo. Wa mbere he maundu marerwo tungigeria guteithiriria na tukumeiga na ihenya kwina maundu maingi muno 16 no tukuya mamwe maria mundu angihota kugiririria gutamba kwa maundu ma megi uhoro wa ngahi haici. Wa mbere ni wega riri, it is good to speak out and encourage others to challenge discrimination and violence. Ni wega kwiyaria na kwiitura na kuga maundu macio nigetha andu makonaga ino ni form imwe ya kuhinyiriria mundu. Ruthi ukiraga andu ni urahurwo. No, that it's totally uri kwa maundu cultural. Tari kwa maundu cultural na physiological na psychological na mage family na social reasons that prevent survivors from speaking out. Legio kerwa tirita no gugo woria thie ngere andu ndirarumio tungianjia kwaria undu tari wona murimu wa mukingo wahotire kuhurana na gutwita wa HIV/AIDS wahotire kuhurana naguo ni andu kwiyumiria na gwitikira kuga na andu guthi kuheo dawa. Haya wakeri marauga ati raise awareness of the dangers of harmful traditions like FGM and child marriage. Ni wega tukera andu atiriri kwina uhoro wa airitu kuruithio uhoro wa ciana kuhikithio cie nini ni mahitia manini ni mahitia magiria ko andu mamenye mekuo. No ni waigwo cio ni traditions ni undu ire wa andu. Look out for signs and symptoms of FGM. Niki kirito ni undu ire wa andu kana watho wa bururi. Haya, speak to authorities when a girl has unexpected and long absence from school. Yani ajia kuriza awareness ati heka ile tukataroneka gatana thie thukuru mwalimu ne wagire gukorwa akiamba kumenya kairitu ngania gatinoka akageria kuricha utigwe sifo nake akaricha utigwe assistant oguo nginya mwana ucio akamenya keko. Teithiriria murata waku fata wa kugia na githomo giki turehaga atarani guku. Very important. Ni undu wa kindu keto healthy relationships ungiona mundu na mathina macio muteithiririe. Model respectful and equal relationships. Ini tugerie kuonia andu atiriri fata tarutaru no gutukaga na atarani every Monday. Tukoria atiriri mucii mwega wagi ukohana atia nigetha ukagia na a model tondu Kamau we can only be able to guthondeka undu tungio compare na kina tari twira mundu atiriri gwikona ti wega no tutimwiraga gwiko wega ni kuriku kana kiria kiega ni kiriku. So what do we compare? What is our comparative? Kwe mucii mwega thini wa bururi mundu angithoma naguo no icio no points ya discussion. Ni kiuria ndeyuria mucii umwe ungirugama uguo mucii uge ati nie no thome na mucii wa ng'ania uria ingienda guikara. Aca no ni kuri riri mitugo na maundu mega megie kihiko kiega. Haya wagatari kia mundu tegukirora kia mundu wagatano tondu gutire andu ni kutuhenia ni kuhena ni mahena well no uge gutire tondu kaingi no tuge kindu gitire kwe tondu twakiona gutire Njoroge. Okay, we can say that we are fair enough. Tugithie the other point. You see learn restraint and respect. How ni restraint dala tari igikorwo ni andu aria maragia ng'arari ingiakwira wanjira gutire uthiite miciga na thino no ngwira gutire tondu but how many uthiite igana analyze analyze aga wikuo kana we uri orona ndikuo ndi thimo-ini ndi mitandao-ini na ngona atiriri andu ni kuhena ni mahena na people mask no mayonanira gukuria mararua no mathi kuria micii ni ega biu kana mena gukunja macio ni ria mariega no micii ni mahana aini ha gospel aria manyua njohi matuhenagia ni mai maranyua. Haya, tackle bullying and harassment at your school, workplace. Everyone has the right to work in a safe and happy environment. This one I support. Mundu kama wage go harata arako bully. This is your country. Mundu thani agire gukorwo na riera riega ria kwika uria arenda gwika ate kwagarara ihoto cia mundu uria na go feel threatened, humiliated or victimized. Karuka ndate ogura ehorio ruhiri ige cover story ri Muiruri muiruri uyu wa ngathiti ya Nation na tiria mbere muiruri kuhurwo no wajokia kwe muiruri na he kindu kingitwaruga
learn restraint and respect. Taru wa mbere, looking is okay. Ni gitulero tuli arume. Looking is okay. How twacoka thutha. Hanini but don't cross the boundaries by catcalling. Catcalling ne winking, oogling. No. Touching and making other people uncomfortable in their own skin. Kwera mundu ni mutungu, ra murana mutungu nikio muheta gya kuria. Mundu akona mutungu ni mutungu. Acha wa wira ni mutungu ukihuthira parameter iriko. Wathima nake nigetha wira mundu ni mutungu kana ni munoru kana ni kiri. Who are you? Don't cross the line. Don't cross the boundaries. Mundu na kiyu girewe ni mutungu. Tani uko njira ndi mutungu ri wajira ndi mutungu ojo iha. Aya atiga kwariria ndu. Gugo rucini. Eno ne kade turano. Niguo turerwe. Teithia mundu uhutitio ne ngahya ciake mucie. Correct. Wa kanana start an anti-violence club. No wajiririe group ya kuregana na. Nge hanyo gotari muthia kaosh kana muthia kanitha kana mukaiga atiriri. Tutigocoka gwitikira mundu oke kuhinyiriria mundu kana gwika maundu tabacio. Totaru tu na mundu akihurwo tugakira. Mugakira. Ndaigua various organizations have women networks designated HR channels to provide them with a safe. Jigwa tukirwa atiriri to summarize tondu mathaa ni mathirire. Jigwa gukirwo kungithuka muno ri kiureka atia? Roga hesa ni ciho ataramu moka hajigwa makiuga. You can tell handu mundu ina ngahia mundu kurehe fujo kundu kurithukana hedari iri ciumiragia ciitagwo red flags. Ungeanjia kuona maundu macio ri muini wa rwimbo ni aratwira kiura ruga tiga gweterera muthondeke ati social club ati uthiage kumera uria muthuri waku arakurumia kana uria mutumia waku arakurumia rugo kafere gutigana ri na wiikarie ri ni wega gukira mukaga gwenda guthomera. Engage boys and men to become allies and agents of change. No twaliria rume wenzetu tumere atiriri, men have a crucial role to play in ending gender-based violence, says Ms. Mailu. Niki, as fathers, brothers, husbands, and public advocates, men can both speak out against violence against women and girls and defy the destructive stereotypes that serve to normalize gender discrimination. Arume, men are party na marathaka. The councillor says that men can take the lead and influence their peers by challenging the traditional male attitudes toward physical abuse, psychological control, or domineering decision making. Ona arume mena point ine muno kama ndira kuria atiriri ni ndiata tera mwana wa muiretu no mwana wa muiretu atie kuona muiretu ono emuke mundu ona ninyenda tweherie this atingania ni mutumia kana ngania ni muthuri twambe tuiganirire metha no gwacoka ri mundu acoka retreat kuria akoragwo ri kuria role ya utumia erende kana ri akame play na kuria role ya mundu merende no taruta hatungirehe muiretu ngeje kuga atiriri okahatwo ni muiretu au kahatwo ndo she's an equal colleague kana mundu uthomeire githomo kiu koguo mane maundu mangi kwenda kurorwo tondu kwina thikũ 2 tumwiroreri cia kuma riu cia kwaririria uhoro wa 16 days of activism. Activism ni kuga uhoro wa kwira andu uhoro wa njira iria cihuthu cingieherania kana cingituteithiriria kunina ngahire ciumanaga na uhoro wa gender kama uguo goka ni twacira tondu niguo gathitiari kithati kindu tuongerera ni twamahe uhoro no tugithi kwariri mundu rumeri kuwa kanyamu mundu merenda mbia mundu merenda mbeca na mundu ugithi kumu sensitize ri ani arenda mbia aya mundu gutiragira ri mundu merenda mundu roka ithire niki mundu uketu ukuhendeto muthenya mugima seminar joke nyino ke ngari yake ndiko ka seminar itare kanyamu neno ni NGO na ni ndihe ni athungu emwete seminar ati muthomithiri wa muikarani mucie muoyo mbica igitumagwo ruraya NGO no inengero mamilioni we winuke otari ati muma seminar ya guthomithio ra muguikarania no toy ura guikaranagio mwacokaniririo haria Magumu Social Hall Magumu Social Hall kwena gender violence ukai NGO fulani bica igitumagwo ruraya mamilioni mabeca magoka papa ona ke wendo kaino kana kindu uma seminar ya gender violence fair enough twenda cash
Your point is very valid. No age jone mundu mathego Kabiro ajende mugeithirie Jeremia Kabiro na Reverend Esther Kabiro mari kuri Emmanuel Favored Homes kuri akamurugeithika muno ringi mundu gitwa mathenge wa Kabiro so ne gonete ndumiri yaku hau kabere mundu gitwa wanigara njira atiriri tutikoragwo na perfect marriage Kamau. We don't have a perfect marriage but we have value and virtues. We can learn from those living values. We are a product of nature and nurture. Dogigato kwa mushi kwa ngani atikwega kana tawuti mushi mwega ri ona jira mundu don't tell me about good men, be one. Anta kama ndukajira te forori theno niri andwega just be one ugitiko mweri na kesho giatuike mwega ri tukiora gwagirire ri life would be very good. No agaje mundu gitondo kama wala net na rajira atiriri aki reporters upitia shida. Sasa huyo reporter alitoa wapi fare ya jioni baada ya kupoteza eno yatwara natia kama unone aroria niki getuma reporter tocio koinuka naki nego thite wira one kurihwo wira uri kuna wamugiri arute acha wira ne kurihwo tondu kambuni ni rakiona uri arekirwo ndagya kurihwo ni kambuni ya nation ni mekumuhe mushara wake ni kuhurwo tu mamwangia huragu kuhurwo wajira arumetio meri hari ya mwisho guthoma ni ya mundu gwitwo MCA wa Konyetagwo Kameri wa St Mary's arajira thengio ni magatheti ajira gitagwo Kameri wa St Mary's MCA Konyo kuria kudetwa mathira ni reke ndikiria hau tugukorwo na mundu gwitwo Miracle Baby mena Karoka True ithaa ria thaa igiri no mbere tugucoka tukorwo na njamba ingi inaga itagwo Mwangi John wa kuria ya IPCA ya gathaithi ungenda gutuma ndumiriri cia wendi ya kuri aini acio ndakwira tukikugwira iheo ciao enough no na ni twena Mwangi Evergreen twari horo wa wonjoria na weheani na ni undu uri guthira ne wathira macio ru ni twarikia mau ni mai mahituku riu twaingira undu-ini ungi wa ndereti hana riri tondu ni urigirwo hana kiano no garite ta kiano thank you. Mabati ma kugita nyumba tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.